Karibu tena tugithie na mbere na kwaririria uhoro wigie urimi wa macani. Muthenya umuthi twina arimi a macani na njugire ni arimi aria makoragwo mugunda ti arimi aria turimagira guku mucii wa Nairobi na tutwaraga macani maitu githii-ini gia Facebook kana gia Twitter. Riu twina arimi aria matwaraga macani mao thiini wa githii kiria kiagiriire na kuria macani mao makoragwo magi. Na no nyende kumenya githii giaku ni kiriku angikorwo wi murimi wa macani, nyandikira SMS kugera 21182 nigukorwo gicirora thutha-ini 21182 ujire ritwa riaku na githii kiria utwaraga macani maku na uria urona urimi wa macani ukugunika thiini wa bururi wa Kenya, especially thutha wa mawatho meru maria maranirirwo ni Mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Tukwaragiriria tutanathie buriki uhoro wigie githurano kianyu mwikaga atia? Githurano kia directors cia majani ri ni giatwikire gia itonga tondu kuma 1963 riria majani mambia kuhandwo, majani ni mokite wega muno nginya mwaka wa 2010. Kuma 2010 majani ni mahanite maharagana tondu watho wa directors wa guthurwo na chairs tutiyo no wahitukirie ta farmers wahitukio 2010 kuma 2003 204 205 niguo watho ucio wokire na gutire AGM yathirwo ya kuga turithuranaga ou. Ni itonga ciaikarire thi iria cina macani maingi ikiuga riu ciurage murimi uria wina itina ngiri imwe. Tukenda kuga ni thina munene muno kuma riria ithurano icio cianjiriirie tondu director ti auditor na ti manager na ti accountant. Wira wa director ni policy, ni guthi factory yaku ukauga hena irima kia Njuru, hena irima Karurumo, hena irima Kiruri, Icici, Tuthu, kuu kwina mariba. Ni murugamiriri wa arimi tondu director ti auditor na director ti mwendia wa chai, ti broker. Director wira wake ni guthi na information ya o muthenya ya murimi wake kuria araire. No director 70% director aria mathuritwo thiini wa KTDAs gutire wikaraga gicagi, othe maikaraga Runda, aragi magaikara manyumba manene guku Nairobi, o magathie kugira allowance riria magetwo muchamanio niguo magathie hau hagakigana thina atiriri. Murimi ni athuranire, murimi etagio kibandi na payslip. Taguo ko tugathurana mweri wa kanana, ibandi icio igetio mweri wa mugwanja. Arimi kuria to ni mahutire muno ni magire mbeca ri ibandi cio ni maneanaga na ni irigo tondu watho ugite mundu uria gukwe kibandi na payslip akorwo ni mundu murwaru ti murimi wina hinya uguthi guthurana. Uguo niguo maugite no ni kwagarurukire riu ni mundu wiria wina mbeca ona muchaina ngiuka Karurumo agure mugunda kuota ahande majani itina ngiri na magana matano athie Kenya-ini aheo namba ya majani atuike registered number grower ende kurugama giti eguka akore Wambugu, akore Kimani, akore Njoroge, akore Mbui, akore Karuri, akore Githii, andu acio othe amakore o mundu akaneana kibandi na payslip akanengerwo ngiri kana magana matano kana magana meri. Mundu ucio warikia kumuthura uguo ainirwo ni tukonia tondu ona tukonia no tukirikwo majani-ini ainirwo athie kuu agacoka muthenya uria ukage GM. Ngai guthurana gwatia ndina payslip na ndina kibandi ni ndoya ngathie nacio muthenya ucio wa guthurana njuge handu-ini hang'ania ni ndethura. Ni nyamu metaga proxy. Na nyamu ici njogu utari kanyamu ona ndungiciona onawe utari kanyamu ni mbeca wa mbere ciendagio mbia icoke ndirabatara gukorwo ndina kibandi na payslip thie njiurie proxy iyo ni wathura ndurabatara gugoka thiini wa githurano icio igatarwo ta kura ciakwa. Njoke njuge hena kindu kiu uraigua shares nikio kirite murimi gikamunina murimi wa macani tondu allocation ya murimi ya share tutimenyaga formula twageririe kuri uria itaragwo gutire mundu uri woka clear gututariria uguo
ono umuthi uyu Njogu wa Njoroge KTDA ngenda gugwikirira cia 10,000 they can do that mucoke ni register teno ikarutwo riria mugathie guthurana Njogu wa Njoroge ya pia gugatuika ni ya pia na cia 10,000 gutire mundu wa question riu icio igatarwo cie mwena wakwa yani ogioka githurano gitanambiriria wina irebe riaku wirugamite ugo wina 10,000 wikanga na nikio turauga here ona mundu ingienda kuricognize senator wa Nyeri Ephraim Maina right tondu andu aya ni matuhinyire Njogu ona ukiaria kai icio tangible thiine wa factory ndungeiguo tondu riu nie murimi tani ri ngurorwo na cia ciakwa uguo na ingiaria atia that's nonsense gukurorwo gitonga kiria Njogu wa Njoroge wa cia nyingi ucio niwe ona no akirwo bara ya no akirwo bara gwake imurute gwake mutware bara tondu ena power na ni akahe kura ucio niwe nguthikiriria uguo murimi wa macani wa njikuria wi kuria macinani ndari voice wona mwanyitana muria ingi atia uyu wina 10 kumukinyira no thina riu acio anini ukoraga mahetwo cia 5 uguo muri eri Njogu wa Njoroge na Nyawira na Wambugu no marugame methure ni mukurugama na muthuri uyu no kone waingira wewe director magicoka ona term limit term of office ni meikirire lifetime haya that is it KTDA policy iria hitukagia ndebataraga guka kuria public participation lake njuri atiriri tondu gutuika ni kambuni ya kibinafsi ithondekagwo no mundu nigetha aingire ukorwo uri wi thiini wa management ya KTDA guthiaga atia nginya ukinya haria ngathini ya iguru teithiriria aria tutoi horo wigi ndeto ino ya macani gicoke kiurikio giaku Njogu wa Njoroge ri ni tuge he maita meri he management ya itinga na riu haria tureta director management ni geragia kubaiti wega wa uria ngihota usustain murimi uria kungihoteka ino ya itinga iyo bara thuragwo management ya itinga iyo ni geragia riu bara yukagira kuri ya directors to directors ri ndeci yura director ni kuhe andu direction na kuhitinga direction no riu gwakinya ni director uyu ri ndaroneka Nairobi riu gwatuika atiriri 80% ya arimi aria mena itina kuma 500 gucoka na thiri ni waingi aya angi maybe 20% ri mena itina kuma 10,000 guthi na iguru ri nio makorwo marugamite na andu ariku na ma director maya mena guku Nairobi mwacemania mukawa-ini uguo mwanyuanira cai uyakura ni gukunengera na cie ciakwa 300 na cie ciakwa 500 na no igua murimi taru wona tuko ha turi arimi 20 tutingihota gukinyira cia iria cia mundu mwena guku Nairobi aria mukiri makura muda na magekate riu gwakinya atiriri macani maya mara controlwo ni andu aria mena Nairobi aria mena plantation cia macani aria mena macani maria manene biu no riu ni haitu na athuri aya haria tukoretwo tugitetera ni murimi uyu agiteithika ni guthurwo ni murimi wenzake na one man one vote na njokerie bwana former PS Nyakera to ni agereti gutirikana no horo juchini taru kiria kirathuranirwo rotation ile irariho iyo ni rugamitio ma director maria mathurirwo last time kurari o factory ithure ma director meri rotation ya ma director meri no acio ona mati ma confirm ni igoti tondu cira we igoti-ini at least nyamu ino ya one man one vote ri igerio kuingirio to ria kwari one man one vote iyo ni yathiaga wega to murathura mundu uria mwikite atia mui no ni ukora murimu wa macani wi gicagi no arakwira nie director ya undugamirire nie ndimui tondu okahana makari maya mairo ahitukire hau biri security gicagi hindi ya campaign ya macani ikirite no hindi ya general election ile security ka ku tondu ria cio mena mbia factory ni yakuhe backup tondu watu ikire yoka ni rotation taru gwitu ni atandatu rotation yatuika ni ya andu eri mukaheo aya ange makamuhe mbia to matirenda mume matirenda guke mundu ngiki mugeni nitukiwa director ri ni acoka muku akuhe 500 kana makiria ucoke uraka kurugama na mundu ta bwana wa Mbugu uria turakuma cani riu bire security gaku wikinya muthenya wa campaign wona msafara wa ngari ciumite na Nairobi ngari makiria 30 kuguo mutumia wina hau uremereirwo ngari ni kuhota kumugire mwambatie ici ciumire na Nairobi tumia acio agokorwo na kiro ya mutu gacukari
riu nona macani maitu kama control niki no ruko ngai ateithia hacoke hau tondu oria twatura one vote hindi macani marare na mbia niguo tunyumba tuingi twatiri twatharirio kona mune akakanyumba ka mbao niguo ta hindi ithu tugithoma my father dasturagara agituthomithia no kuga uguo muthuri uga kuma haha hokire uhoro wa share murimi hau niho hinyirikiire biu na tondu president ni agwetirio uhoro wa onoko ni teithurano ta icio cirorwo na act cia KTDA president ndicire watho wa president ugwetetwo gwiciria na uhoro uyu ugite after 2 weeks arimi ni feri iga gicagi kuria president to ni agwetire ri bakinya macio makinyukitio agweta uhoro wa iria ni tuiguire munyane yaria kindu thiku igire ciathira agweta uhoro wa kahwa ni tuiguire munyane yaria no uhoro wa macani ni ukoragwo na kateo cina mbia muno briefcase andu mena mbia biu marugamagia maundu mothe tona tari ithuĩ twi haha ku victimizewo tau no twaje ku victimizewo igwe tari last time tukindu 2018 indi kanyei-ini twarehete thina biu ni ndi umwe kugirwo nginya gwakwa ni DCI tini urabanga gucina itinga undu tari weciria ukageria ku intimidate nginya wiki atia ruona twi haha ona kwari horo wa macani uhana gatari magu oneka gatari magu inamo utwika gatari kas ni katele yaingirire ho ina mbia biu igikiria murimi nake akingĩrio heho na mundu ekuingĩria heho ana hata mundu akiga riu he yumiria urahota kwaria ta ruguo turaria riu andu ona directors yo riu gutiri undu matangika na macani ona moyo waku no uthi ugeretio kuga ati gatero tejo cikete no to directive ya president ni raumira ndeciria ngai agiteithia murimi riu ni relaxite mundu ecirite kumunya macani ni ahurukite eterie kiugo iki kia president tondu ithu tukwiriri ni ta hakwa njithikitie ari heitu mumure urena ritho rimwe niwe wathanaga na toru tarue witanjogu wa Njoroge ona ndukogwe we nduri macani bara ya macani iri rwete ni nene muno gutuhe airtime no tugutuke haha twari na Kenya ngimu yuge ndukogwe nduri macani he Wambui wa Kameme Wambui wa Kameme ona hindi yo twethagwo tukuna muthenya tire mwe ana victimizwo cio ndugatware tondu twagithia tukariria macani-ini ma director no mari mu victimize ehe maundu macio geketa ni makoragwo na hinya muingi muno kuguo ko ngai ateithia uguo president araugire maundu macio mothe aragwetire tuithu twanarika petition yu twandikite petition igathikinya kwa president hindi ya kiunjuri no ringi igakinya nginya state house ndirakinya haria hikite to maundu maria mothe president aragwetire ma kuheria katero ithu turagikorwo tukiuga murimi arihagwo mbia ciake cia kuma January nginya mweri wena wikinya mweri wena kana yo mbia ciothe tondu he handu hangi mbia citu cirorira bona thie no iguaga oigwa KTDA ya kanyei-ini na bilioni 5-6 director makona mbia ici ni nyingi muno ko tweheria 500 andu matigwika atia no igwa mbia icio uthiete bengi ugakomba uyi ati muragirwo muri hona ciringi 30 ukaigwa nicio ciringi 26 riu arimi gicagi morie magituika ngombo ningi ya mabengi to mabengi na maitikia advantage murimi atuka frustrated uturaga wira wa kurenew loan bona thia uma no watigia ngiriga na kuriha magakwira ihi ukai weruhie runi ruriku ru murimi akihana ta atuika ngombo ungigwa ni kumunya macani na bengi ni guke endie mugunda waku ru hau nire ru ngombo mundu ono kajuria atiriri ni wega president ni ararutire directives icio ararutire na ni ndeto tugukurira maitho ona munya ndegukorwo handu hega ni tukumutindika ndeto-ini iyo taru ni mwanjia kuria kweritwo in 2 weeks bado no ru no kiuga no gukibango kurakibango nigetha ndeto ikorwo ikirika wega no riri ni nyonaga arimi a mbembe na kuria mwena wa Eldoret ni mari nginya kamiti yao riu ya arimi iria ithiaga igatindikana na ni ngwecokeria ngatho atongoria a mwena ucio tondu ni metikagira guikara thi matekurora ke siasa cia kana kuyaka gi siasa kwaririria uhoro wigie mbembe cia andu acio a Eldoret ni makoragwo na mubango ati mena kiama kiao kiria gikoragwo gigitindikiriria nginya marigwo uria marenda ona kiama kiugaga mbembe citu tutigutwara National and Serious Board inywe murio factory ni muri kiama gia bururi wothe kiria mungicemania kana mutire mwanengero mweke ucio haria gingikorwo na atuori wao uria uri kayaga na koiga ni twarega na ni twiga gutiguthio na gutiguthio uguo ithuĩ murimi wa cai ri oria ngwirire ri murimi wa cai ni ekirirwo heho na twageria gukira kwaria ri tukuoneka turerwo murimi wa cai ukira kwaria ragwa atiriri ni uratwara githii ni uratwara siasa githii-ini no gwire Njogu wa Njoroge tiga ni ithuĩ arimi a kanyenya-ini twokirire tukiuga ciigana ni ciaigana haha riu tutigukiririria
ndeto ne ya president iraririo ndangiraririe kiuria kiworia ri ni hindi tuthondekete kiama gia Kenya ngima riu ithuĩ watuona haha na tuteithĩrĩirio ni atongoria aria turi nao ta Chege Kirundi mundu gwitwo Kihungi mundu gwitwo Mukuha andu acio othe ni matuteithĩrĩirie tugie na kiama thiini wa Kenya ngima kuma Rift Valley nginya Meru nginya Embu tukorwo twina kiama kimwe kia arĩmi a majani nigetha twatua kwaria ri tukaria na mugambo umwe gwenda gukwira ati Njogu wa Njoroge murimi ni aimiro kihoto giake gia gucamania na kwaria ugo turaria ona Kameme ni hoti ati ni twitaga tukaria ugo turaria tondu tigane inyui ona majani kama ya marathondekirwo Kanyine fauma bara nene muno Kanyanya-ini ri fauma bara nene muno Kanyanya-ini twaria muno muno na Kega na aria angi ri Kanyanya-ini ni marathondekire majani mareka kindu gitagwo value addition value addition through ithuĩ kwaria ati Kanyanya-ini mundu wina murimu wothe naguo anywa cai wa jinja ni ahona niki tondu ni twahotire kwira directors atiriri iu ciigana ni ciigana directors inyuĩ manager ni mukire na inyuĩ arĩmi mukire tunyitithanie arĩmi aitu a Kanyanya-ini nigetha tukona mbeca muco wa mwaka koguo ithuĩ hatua ĩrĩa tuwete ĩmwe nĩ gũtigĩrĩra Kanyanya-ini ni yagia na kindu gitagwo value addition hau auga ni atiriri thirikari ri ndiri handu ĩrĩa ateithia mũrĩmi to ta riu Uhuru araugire mũrĩmi aheo ciringi 91 tukoria atiriri president ni tumwendete ndagatuike no kwaria aria wiki icio igiri igithira ri mũrĩmi wa kawaida wa Njikũ ni etereire kuheo ciringi 91 na kĩama gĩkĩ tũrathondeka ni tũgũkĩra na ni tũkũria president atwite muthenya ũmwe State House ithuĩ arĩmi a majani tucoke tuge atiriri kiuria gikiurio ni andu aria metagwo afa matigathi kuria directors okorwo kwina undu urendeka guthondekwo wa majani ni moke Kiruri ni mothi Karurumo ni moke Kanyanya-ini moria atiri murimi wa majani ri ni thina uriku enaguo tondu ninge macokana kuria managers ri manager amatinga ri mena wendi wa murimi agie mbeca no ni maragucio thutha ni katero ira ci Mombatha na katero ira ciguku iguru kwa majani uthugera kuga ati president no mwaka nake atume DCI kuu amurie majani tondu Mombatha marauma ciringi 300 ri na murimi arakinyo no ciringi 30 ri mbeca ici ciothe kari mahuthiro mariku maya mahuthiritwo gugakinya murimi ndagikinyo ni ciringi 40 cia mwico wa mweri koguo ni twenda lake president athe minister wa Girigacha ogwitwo Peter Munya na twana mwana tawitu nakwa ni kuri majani ri aigire ku atwine ati na arute report twana tweteire report ya Munya ya kuga ati riu nithu ni tuona wici kana tutinona nigetha nake murimi atuike satisfied thini wa bũrũri wake na reke njũrie ũhoro na kana ndeto ĩyo wakorwo ũkĩgweta ya gwĩthondekera macani na most of the time nĩ rĩrĩa macani na gwete ni andu a Central Kenya Murang'a na kuria kungi gukuragio macani thoko iria iroragwo kaingi muno niyo ya Mombasa iyo mukoragwo mukamateirwo chini kwa chini kabisa na mukahinyiririo kuma kuria iguru no na ha Kirisho tutiguaga kiria inegene rinene muno tondu okay ni gukiri arimi aya me migunda minene kiki no ingithie supermarket dikoraga kiria giki digukora macani inyo packaging yanyu ni turatathi turia ni twagaki gacabitwo haha iguru twathi harambe ni mutuheaga tu macani tu kaingi no ona ukiendia macani ona packaging ni koragwo ikimata muno niki kiragiria matinga manyu namo makorwo makirora mone ona Kenya thiini kwina thoko nene muno ya macani tondu thaici ni ngithie nyonaga marema ketepa anga gold ke macio nimo maihurite na banga go supermarket imo yothe ndie ndakora na ndakena niwe kurehe maya itakio kana ndathi supermarket yomothe ne nguona ati a product of Kanyanya-ini Tea Factory mayari majani mayari Njogu wa Njoroge ri majani ma ni marambia guthondekwo mwaka uyu maya ma Kanyanya-ini na ni thutha wa directors na managers na arimi guikara thi makerana atiriri ciigana ni ciaigana muthondeke mumenye uria murimi wa majani wa Kanyanya-ini ekuona mbeca majani ma ni maroneka Murang'a na Kangema na woka githii-ini gia Kanyanya-ini wende bagiti 10,000 ri majani ma ni kumakora
matire marage spread muno oi tondu tukire na mbeca kira tungiuria thirikari ni atire tondu Peter Munya ni okite gwitu Kanya-ini aturehere macini ya guthondeka majani maya nigetha murimi ri akorwo kiria arathondeka ri ni kirakinya Mombasa na kirakinya supermarket njugi atire mundu angena majani maya Njogu wa Njoroge nawe uke na pick up Kanya-ini wende majani maya 10,000 yukumakora ona eno ndo nguongerera hau Njogu wa Njoroge right na niho ngwirire atiriri ni hindi turaigua riu ta tukuma Misiri turore na Kanani ena muratuire tondu murari happy njuru gukira ya ciana cia Israeli tondu riri nguheire kindu gitagwo IATA regulations cia IATA ati no muhaka a certain volume ikinye thoko ya Mombasa na kuu ni uraigua thoko ikoragwo ihuritwo ithanwa wega because ya good cartels kuu thiini wa thoko tondu ona no ndiracokire ndiraigua president na niho turauga directive icio ciake ni tureciria technical team president witu ti mukigu na ni mugi na ni ndirakena tondu ihinda riu aracabire tamu ya mbere na kibindi giki athiete nuthu no guthoma arathomaga uhoro wigie macani uguo maundu mau mothe directives icio heanite ni njikarire thi na ni technical team na ikoneka ni practice ni maundu mangikika tondu riri ni turerirwo macani wona mathie thoko ya Mombasa iyo na ndikoragwo hana thoko ikoragwo hana mugunda tondu kuu ni takuo macani matuagirwo turerwo macani maitu marikagia kuoywo ni cartels icio mahingurite kiria go down ni Dubai macani maya wona twagurirwo $2 Dubai marathie kwendio $10 riu ukakirigwo atiriri kweri ithue twina migunda kana Mombasa ni kuo mugunda we ungiciria Njogu wa Njoroge tugakiona ithue nita ithuona tutire migunda migunda ni tekoragwo Mombasa thoko i Dubai no icio cia Dubai ndugaciona na nikio macani maitu mathia makahurirwo ngengere ta kindu gia gute ni andu acio igua magitwo broker tondu makinyanire uguo makinyana uguo tutiikira $2 riu murimi agaikara ethi nikio itago auction kuhurirwo ngengere kuhurirwo ngengere ni ta kindu gia gute throw away price ore tuonaga inde ya auction na riu niguo murimi arauga atiriri mbeca ciake cia mweri ri president ni araugire wega muno iria na ite wanu angiganirio maita meriri iguka ciringi 45 ni anengerwo na ni ekuhota guthomithia mwana wake njoke njuge thiini wa mafactory maitu Njogu wa Njoroge mekaga mathabu mao on 3-month basis on quarterly basis makirikia kuruta mathara mao ri mbeca ici ingi matinengere murimi atige tondu murimi asavicaga na roni no mbeca ciekuo tondu macani ni endirie nowe no oire roni nginya akiria guthomithia mwana no roni kuria no roni no macani ni twendirie na niho president ni araugire wega muno ni ihinda ria gwikira Wanjiku ciringi muhuko na ni ndronire marua mandikwo ni kuma kamiti no irugamirire wendia wa irio ikiuga audit kana mathabu o itinga rikorwo rikineana factory rikineana uria yothe irihite murimi kuma 2018 2019 na agikorwo ndirahitia president ni agwetire nginya ruhonge rwa National Intelligence Service NIS igirire thiini wa ndeto no urona mutaratara ucio urongoreirie ki ucio ni uguteithia murimi muno na njuge afa wona maretia mathabu maitinga maria marihire mwisho wa mweri na mwisho wa mwaka niguo mahote guset prices cia murimi nayo National Intelligence kana anti corruption niho hau uraigua tukiuga ni igire tondu hena andu last year bona thiria turarihirwo toguo muthuri uyu gwitwa wa Mbugu augire ni twarehire thina na nie ni ndaugire ndinaigua ndaiganira ni marihi maria ndareherwo tondu ni kwaria horo wa ma ni macokire thi muno
na wona twari uguo managing director wa KTDA ni atwariirie uru muno turi arimi agitwira tumunye macani kwari uhoro wa ma sincerely ono muthi uyu njogu na kono unengere mburi njuge wanengera mburi ngutwarire thoko ri uke ngurehere mbeca ndukunjuria kaĩ ndĩhirio ngari atia ni convince kana ngo convince niguo uigane na riu hau niho tuonire ni ta he kindu na andu aya ni turona mbeca cia murimi ni makoragwo na nyinge muno tondu ona turaiguire ni makite beach hotel kuria Mombasa gucaria gwa gute mbeca cia murimi uguo tondu mathaa maitu ni guthira marathira uhoro wigie KTDA gugikwo garurukuo ni mukwenda hahutio nginya haria iguru uhoro wigie composition na uhoro wigie gutuikaga ni kambuni ya kibinafsi no iradili na muingi wa bururi uyu witu wa Kenya. KTDA ri KTDA ni murimi nie ni nie KTDA hari andu metago MS managing services andu acio wira uria maheirwo moke marute tigo marutaga andu acio wira wao ni kubanga ithurano ni kubanga uria factory cigwakwo ni kubanga uria demu cikuhingiririo nigetha kugia thitima ni kubanga uria kateo cikugia Mombasa na ni kubanga uria mekuguna o ene toguo muthuri uyu auga ni atiriri no twendetia bati managing director acunge murimi muhe tondu murimi ndari aiganira ni kiugo kiria erirwo amunye macani na ithuĩ tumwandikite no twende president atwire atiri mundu gwitwo bati ni majani mundu tari majani ri ararugamira majani atia ma murimi tondu utari ng'ombe taru mathai ri mathai ndungithie thoko kwendia riera utari na ng'ombe no makoko wina ng'ombe na majani ma maitu ri ni tukwenda kwagia na mufango mwega president direction icio araheanire reke mundu uria wi haria iguru gwa KTDA akorwo ni murimu wa macani nigetha ngimuria mbeca ciakwa kwa irathire ri ndekunjira munye macani to kunjira munye majani ri ni kuga we ni kuhuna uhunite ugathebea twire kiu kingi ni atiriri uhoro wa tongoria itu parliament abunge aitu na senators angikorwo watho wa ithurano no mwaka ucenjerio thiini wa parliament andu acio ni matige o kugamba ni matige guthi micemanio o kwaria ni mathi matware watho thiini wa parliament uria ugucenjia murimire wa majani to taru njogu wa Njorogeri ndire ndaigwa mundu akihanda majani agetio certificate ya githomo ndire ndaigwa mundu akiendia majani center agetio good conduct ndire ndaigwa mundu agetio good conduct na ni cai arendia na cai arehire murimi wa majani ni atige gwikiro condition indo yake tondu condition ni kuga atiriri nie wambo kwa gacunje ingiendwo ni arimi a kiruri ndugame giti kia director ri ndingirugama tondu ndire na certificate ya university no ngihanda majani ngikora mutare ri na ngikora munathiri ndiete wait a minute ni kuri kiria watho toci yes ni kuri watho tocio ndungirugama giti kwa majani utai na good conduct iyo ni njega na iri oguo ri integrity KTD nderoraga integrity tondu njogu gutingitwika we wi mwarimu na mwarimu ni mwega wi ndagitari ni mwega wi gwa thirikari uraruta wira ungi na we ni director wa macani ndungiheo micara iri thiini wa bururi wa Kenya na uguo niguo president agio ni guturorera ati we okorwo wira waku njogu wa Njoroge ni gutangatha no ti uheo wira wa gutangatha uheo wira wa kuhata guku uheo wira wakwa uheo wira wa guceta macini iria wira ucio ni wira muru muno tondu ngi concentrate na wira wa murimi koguo tukoria president andu aria mararora watho ucio murimi ni aheo freedom athurwo na athurane na yo parliament ni tware watho taru parliament ri ino itu ri ndikiri ndathi ndirakihoya mutiri wake gano akindware kana mundu ungi ni matige kunywa mai ni matige gwitia soda mubunge ni tware watho parliament wabici yothe ya thirikari taru njogu wa Njoroge guku gwaku tuoka twakora cai wa macani niguo watuhe no wathi parliament kiria kingi muno maranywa ni mai na koko
koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ũraria ndeto cia majani no ndũranyua kĩ majani nĩ matware watho atĩ wabici ciothe cia thirikari mũndũ athi nĩ aheo gĩkombe gĩa chai ũrĩa umĩte Kenya na Kenya tunyue chai biũ na tũkĩnyua chai nĩ tũranyitĩrĩra ũmwe witũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ wa Kenya tũkĩrĩkia kiugo gĩaku kĩa mũico. Ngwenda kuga atĩrĩ Njogu wa Njoroge toguo mũthuri ũyũ auga kwĩna a lot of conflict of interest thĩinĩ wa biacara ĩno itũ ya macani tondũ wathiĩ itonga icio ũraigua nĩcio ithuragwo director nĩo mara procure nĩo mena tenders thĩinĩ wa mafactory mau na ũgakora nginya KTDA nĩ management service ĩraofa thĩinĩ wa mafactory maitũ na at the same time nĩo mareka procurement nginya insurance nginya Kennedy ngũria atĩrĩ Njogu wa Njoroge toguo mũthuri ũyũ auga ũngĩhota atĩa gũkorwo nĩwe wĩna tenda na nĩwe ũke-approve-ĩra na wĩrorere quality, that one cannot work. Na nĩkĩo matinga maragwa, and I support 100% KTDA tuĩke restructured. Right. Na nĩtũrehoka na nĩtũrehoya ambunge aitũ maũndũ marĩa marabatara act of parliament mateng'ere mũno ta ũhoro ũcio wa mĩthuranĩre na ũhoro ũcio na ha marĩhi arĩmi marauga wona marĩhwo mbeca icio cia mweri they are expecting not less than 30 shillings per month macoke thĩinĩ wa bunge nĩ mekire watho wa guaranteed minimum return atĩ Wanjikũ akĩingĩra thĩinĩ wa mũgũnda wake wa macani ena assurance atĩ bonathi ndĩgacoka thĩ wa ciringi 50 tondũ cai nĩ one of the major foreign earners thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Reke thiĩ kũrĩ mũrĩmi wa Kanyenya-inĩ, cost ya gũkinyia macani thĩinĩ wa buying center na he andũ ngwetire na nĩ wega ngwete although mũndũ nĩ ekaga maũndũ atekũmenya. It was 2002 tuokire campaign-inĩ cia macani kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ, mũtongoria fulani akĩrĩ mũnene kambuni twakĩrutaga wĩra agĩgĩtwĩta twathiũrũrũkire buying centers twĩna Karũngo wa Thang'wa hĩndĩ ĩyo twarĩ amemerekia gũkenia arĩmi nĩgetha magoka ingĩ maigua Njogu wa Njoroge na Nyawĩra nĩoka mena Karũngo na nĩ akĩhĩtũkire agĩtuĩka ngwĩciria kĩa director agĩkaga. Cost ya mũrĩmi wa macani ya kuma mũgũnda nginya amĩkinyie buying center nĩkĩ na kĩ akoragwo akĩgerera? Cost ya mũrĩmi wa macani ya kuma harĩa mũgũnda gũthiĩ buying center rĩ, mũrĩmi wa mbere nĩ hena cost ya fertilizer. Fertilizer ĩno yumaga kũ? Fertilizer ĩno ĩrĩhagwo nĩ KTDA, ũkenderio nĩ KTDA. Haya, hena through the factory now. Through the factory. Hena cost ya gũtuithia macani, rĩngĩ okorwo nĩ ta atumia arĩa marathi makũrĩte ndakũhota kũingĩra kuo rĩ, hena cost ya gũtuithia macani, hena cost ya kũrĩmithia macani macio, hena cost ya kũrĩmithia macani macio, na rĩu hena tũkosti ho tũkorwo tũigane tondũ macani macio no macoka magacehwo manina mĩaka ĩrĩ ũguo nĩ mapurunagwo magaceka atĩa, na cost ĩyo yothe ĩigĩrĩrwo ciringi 16 cia mũico wa nginya mũndũ ũyũ warĩha, nginya mũndũ ũyũ ũrĩhĩte. Na cost ya mathaa marĩa he andũ turathiaga gĩcagi tugereire ĩno ya mũtitũ ya flyover ya kuma Thĩka flyover kũrĩa kwendagio macani na ndahĩtũkaga kĩndũ thaa 5 cia ũtukũ ndathiaga na Naikuru ugakora andũ bado me buying centers, andũ me buying center thaa 4 cia ũtukũ, thaa 4 cia ũtukũ, thaa 5 cia ũtukũ ndũragĩrĩrwo macani ũhũtĩire kũu, okorwo ina kana kanini ndũrakahe gĩa kũrĩa, okorwo hena mũtumia ũcio mũkũrũ wagi gũkorwo ũgĩthi kũrora ndũrathi kũrora, nĩ tuge nĩ ikoragwo na cost nyingĩ mũno hau, na macio mothe ũraigĩrwo he ciringi 16 ici ũrĩhagwo mũico wa mweri, na ciratũrĩ ciringi 15 for more than 15 years, ciratũrĩ 15 rĩrĩa tũranegenire Kanyenya-inĩ nĩguo rĩa mũico 2019 AGM twerĩtwo cigũkinya ciringi 25 nĩ MD wa gwitũ nĩ board member wa gwitũ cigũkinya ciringi 25, no thutha wa gũikara twacokire tukĩrwo atĩ arĩa mena plantation maraugire mbia icio ciongererwo atĩ arĩa maratua macani makuwe ciĩke atĩa na mambabatĩrio, no tukauga atĩrĩrĩ ona kana mũndũ ũragĩtua macani akĩrĩhwo wegega ũyũ wa kiro, he mũndũ gũka atue na kiro ũmũrĩhe
ati acio nĩ makũmera mamongerere mbia na kabaci na mũrĩmi ũcio ũragũtuĩra kiro ĩ tondũ okorwo nĩ gĩtonga kĩu gĩa itũra rĩakwa na rĩrĩa niĩ macani makwa magĩrĩire kũ ndĩrathiĩ gũtua kiro rĩ okorwo ndĩrarehwo ciringi 10 ndĩhwo ciringi 15 rĩ tondũ na hĩndĩ ĩyo KTD nayo nĩ gũkorwo ĩtikinyie 25 rĩ circulation ya itũra rĩu rĩ ya mbia rĩ nĩ cigũkorwo cirĩ okay cirĩ igũrũ gũkĩra mbia ici gũkĩra cirathi mũhuko wa andũ erĩ kana aigana atatũ andũ angĩ ngĩenda kũgweta Bwana Njogu na Uhuru nĩ aragwetete nĩ hena tu subsidiaries tũngĩ njoherera ningĩ cikĩrĩirwo mũrĩmi nĩ atana macani matirĩ na mbia no factory nĩ yacoka yahingũra bengi ĩtagwo Green Feather mbia cia mũrĩmi ciambaga kũnyitwo ũcoke ũkombithio no factory ĩrĩkũ hena nyamũ ciretwo metumi he nyamũ tũratũĩ tũrengagwo mbia ya hydraulic ya kũrehe thitima na tũrera rĩu nĩ ndĩku na tũrarengagwo ciringi 2 o mũico wa mwaka na nginya ũmũthĩ gũtirĩ impact tũrona atĩ tondũ nyamũ ĩyo nĩ ĩrĩku na nĩ marendia nĩ marendia hinya ũcio wa thitima rĩu ĩkaigĩrwo maũndũ ithuĩ mũrĩmi kũrĩa ũrĩa ũrarĩma macani kũrĩa etereire kũrĩha gĩthomo nayo KTDA nĩ yoka ekĩra yaciarithia kambuni ingĩ 8 ciĩ kando a insurance na andũ na mũrĩmi na ndoragio ũti GM thiaga mũkira kira mũkaigua nĩ tũragũrire mũgũnda rĩu he mũgũnda twĩrĩ twagũrĩtwo sijui milioni 8 wathi kũrorwo mũgũnda ũcio na ĩka ndũrakinywo na 300,000 rĩu mũrĩmi nĩ anegenire na factory ndĩ na bata nake no mbia kĩrĩa kĩoneka kĩnini handũ hake mũkinye kĩratwarwo na kũndũ kũngĩ gwĩka maũndũ ona gũte ũndũ mateithia mũrĩmi namo nĩ mwĩhoko wakwa atĩ thutha wa directives iria iraheirwo nĩ mũtongoria wa bũrũri ndeto ĩno nĩ gũcenjia na tondũ mathaa matingĩtĩkĩra thiĩ na mbere matingĩnjĩtĩkĩria ngoro ngĩongerera ndagĩka ĩmwe tu ndagĩka ĩmwe nĩ kuuga atĩrĩrĩ Njogu wa Njoroge arĩmi arĩa matũtũmire rĩ nĩ matwĩrie tũmũgeithie mũno na njuge atĩrĩrĩ majani maya nĩ mahingũrĩre kũndũ guothe majani maya ma Jinja Masara na Jinja na Masara majani maya mena ũteithio mũnene mũno koguo no twĩre arĩmi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya handũ ya rũma moka kanyenya-inĩ majani maya nĩ mekũmakora ndĩrenda wĩke ũguo tu na nĩ ndagĩka ĩmwe ndongerera ndĩrenda ũrore kamera ĩno weruwe ũmĩng'etheire direct ĩra mũtongoria ũndũ wĩgiĩ macani mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na ndagĩka ĩmwe exactly na ndũmĩrĩri ĩyo nĩ kũmũkinya okay nĩ wega ũrĩa ingĩenda kwĩra mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ atĩ watho ũrĩa ararutire kwa macani ũrũmĩrĩrwo na mũrĩmi wa macani hamwe nake 100% na njĩre president ndakinyĩtie mĩaka 100 ena mĩaka mĩingĩ ya gwatha bũrũri ũyũ na arĩmi a macani thĩinĩ wa Kenya me thutha wake no mũrĩmi wa macani nĩekwenda kũrorwo mbeca cia mũico wa mweri na nĩekwenda kũrorwo bonathi na mũrĩmi nĩekwenda gũthingĩrwo marima marĩa mothe mathingũkĩte kũrĩa Mombatha especially ithurano especially wendia wa cai president twagũthaitha tũrĩ arĩmi a bũrũri wa Kenya ũtũrorere maũndũ macio na ndeto ĩharakicwo tondũ thutha wa wiki 3 ciathira kana wiki 4 tũgĩcoka kwĩ Njogu wa Njoroge maũndũ macio makorwo mekĩtwo mangĩakorwo mekĩtwo nĩ tũkwĩra arĩmi maige mĩro yao thĩ nigetha tũkĩdemand tondũ president arĩ kuga nĩ auga na order ya president nĩyo ya kerĩ kũrĩ Ngai. Thank you very much. Tũtingĩhota gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ tũraingĩra tabarĩra ĩyo. Ngeithi. Njogu nĩ wega nĩ kamweke kau ahe njuge nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa gũtwĩta gũkũ twakiricia arĩmi aitũ na ndingĩriganĩrwo nĩ kũgeithia ingĩthiĩ itageithĩtie njeci ya nduthi ya kũrĩa Gakĩra Marĩira na Ikũmbĩ na Kangarĩ no ngohĩtĩtie mũno mũtwarithia wa nduthi wĩ kũrĩa Kangarĩ ũrũgamagĩrĩra atwarithia a nduthi wĩtagwo Macharia Ruto na Kĩnyanjui Mũkũrinũ na Kĩega arĩa makoretwo magĩtũ support mbara-inĩ ĩno. Ndũkae kũinũka na ngeithi. Bwana Njogu nĩ ndakena mũno na njuge nĩ ndacokia ngatho mũno thutha wa mĩaka mĩingĩ twacamanĩtie nawe hĩndĩ warĩ Kangema nĩ ũndũ wa TNA1 na no mwatwĩrire kĩrĩro atĩ tondũ twakĩrĩ na president hĩndĩ ĩyo twatwarũri-inĩ nawe twĩkanyaine nĩ mwatwĩrire mũndũ ũcio agĩkoya ũtongoria arĩmi a macani no magagĩteithĩka na rĩu twĩna mwĩhoko mũnene mũno tũrũgĩ gĩthukĩ nĩ gĩthundũku na no njokerie
ngucokerie ngatho we mwenyewe ni bara ya macani njui ni ukoretwo kirwa na njokerie Wambui wa Kameme ndakoretwo akihwahwo na hanini horo igie yara ya macani njoke he muthuri kundumite ngeithwe tagwo Honorable Kihungi waturite majority leader wa Murang'a nja ni murata waku ndakinya guku ngugeithie muno na ngigeithie family yakwa ndi muthuri we na mutumia na ciana ithatu ngeithie nyina kega wakwa niwe Spora wa Ngari ngeithie Mumbi kega na Njaramba na maitu Njeri ni menene mageithio muno na heane ndumiri cia macakaya thina wa Kiruhe muthuri murata witu muno rakuire witagwo Nicholas Kinuthia njire andu othe akiru ni pole sana na Ngai ona akenia kendaga indo njega asante sana ndagithika geithanitie na ni ngeithie mutumia Kai we inyue aremi a macani maire bururi wa Kenya ri no wega mundu agiuka uko agakiuga ni aukigeithia mutumia wakwa niwe Muthoni wa Mbugu na kimwana giakwa kirakiumire form 4 gitagwo Gacunje na Ikua na mundu gwitwo Thanu na ndume cia macakaya kuri family itu ni tutigetwo ni cucu na miaka igana rimwe itagwo Midira na nitukamuhurukia rucio wa Midira kuria Tuthu na giende cu njega ni wega. Thank you muno, asanteni sana. God bless you so much. Like jetekeria itu tukorwo tukirikia tutingihota guthii na mbere ni ure wa mathaa matutindikite. Undu nguga ni ati urumwe wanyu arimi a macani niguo ugutuma mukinyire kiria gikianyu o ta uria President Uhuru Muigai wa Kenya taroigire thirikari ni kumurumirira ni aranyita rwathatha na inyo mateke murumie ithuĩ tutari na macani ni tukurugama na inyo gutigirira ati murimi wa macani ni akurutwo kombo-ini uyu aturite na riu ni agukorwo akirima na akahuhaga miruri akiinaga nyimbo cia kugoca kana cia mataro ekuria mugunda-ini wake ni undu wa kiria arona na umithio wa kiria ararima mutikagwagwe munyitane mwe kindu kimwe na ni mukuhotana niguo Njogu wa Njoroge na Nyawira amwira rucine rwa muthi na tugukorwo twi hamwe bara-ini ya gutigirira ati wagiriru ni wonekana tunyitanire na Kameme TV na aria othe makoragwo mari andu a wendi mwega kurugama na arimi a macani Wangeci wa Kariuki ukaundeithiriria kuruta arimi a macani studio tondu ndurona nitamaragaire studio but God bless you so much. Asante sana. Mungu awabariki sana.